na riu arorete kuingira giti-ini kia ngathi-ini ya bishop. Steve ukunjirite ni mweri kenda mweri wa ĩtano na kuratuikire no nginya guthii uguo we mwene akiendaga na ategwika atia na atekwenda tondu atungatiri aria me thutha wake ni makiria matungatiri igana rimwe. Riu mundu ucio angikora ari o reverend ri hena andu arahingiriria githi tiguo uguo acio nio matumite atuike no nginya atuike bishop kia hinya. Rekei tuhurire Reverend Maina wa OTC Ruhiru wega. Karibu sana. Thengi muno. Mwathani agocwo. Jikai uguo nyondo wa mwathani. Thengi muno Ngai amurathime. Toguo igwa njitagwo Reverend Maina na ni njokite guku ni tondu wa gitio kia Brandon murata wakwa na aracoka arahurira thimu aranjita na gitio na ndiraiga no kinya njuke. Gitio kiria urahuthirire ni kiega muno to he mundu gwitaga tataragwita ona nduramenya kana ni uitaragwita kana ciumba ngeithi koguo njukire nyondo wa gitio na ni ngwendete muno. Nie ndie na maundu maingi hunjagia kuria OTC turagire kanitha ngia ha bypass ya Rwai hare stage itago Samata hau kia ndo afro sayari niho twina kanitha uria munene fio Ngai aratuheire na tuhunjagia Ngai twende tumwendete na turi ahonoku. No ndie na maundu maingi gwenda kumwira otoguo wero mweri kenda wetano ndamunyita ugeni na mungigoka ni ngakena atungatiri na waheshimiwa aria me haha na kwogirura njoera thimu kuma ira aigwo imwe ndiramenya raini yo irathi ate ndarari hakui na no twikeca atumaga indo ciake twikeca ni atumaga karangu indo cinene ciukaga. Okay, uhoro ucio ni mwega na mundu gwitonda mane gwendete muno na ukiucere kanitha ucio ni kanitha wa Ngai na ni kirathimo. Indo ciakwa ni ndatura ni ndatuma njoke njuge mundu wa Ngai ni mundu mwega mufia ni anyitiriire atungatiri aingi muno ahuria mabiacara andu methi andu me iguru na mundu undu ni akinyete gutuika mutungatiri kiugo kiria aragia kihinya muno ihinda riake ithe tikinya tuika mutungatiri riu mwitikire mweri 6 wetatu tugakorwo na kesa nene muno haria hasifu haria 44 hasifu na kesa ni gakorwo ikesa nene muno na mwitikire mugoka na mundu wa Ngai mwitikire tumunyitirire tondu ni kesa nene na nijui ndamane ugatuhe screen yo takiria ni undu wa Ngai ni tondu maundu macio ni magakorwo mega tondu tugekira hema niguo tugekira kuria hori ni CDF turacenjiria ningi. Okay, ni sawa gwicira aracenjiria ni undu wa kiria kia muroti muthenya ucio ni ndiroka gutariria niguo bishop agatangatha riu kesa-ini iyo ri riu nio tugatangatha kia muro giake na tukihe date riu mundu uyu nigetha atuike mutungatiri ahunjagie kiugo kia Ngai o akirutaga mawira macio mangi Ngai ekumwe hau ithe ti hega mugetikira tumunyitirire Ngai amurathime na mwike maundu mega na ndatuma cio ni ndona ni ndaciona. Brandon rekei tuhurire Reverend Maina wa OTC Ruhiru wega ni ndimunyita ugeni uguo mwira ni kumutariria. Thank you muno Reverend ni aheana 10,000 eti njega muhurire Ruhiru wega unjitikirie tu muheshimiwa tu unjitikirie karago unjitikirie njete wa Saimo akinyire thaa 5 tuma nake oro kuria kiria munjitikirie njete wa Saimo ageithanie riu kuma hau nigetha njete nake munene wakwa hurira wa Simon wega. Asante. Bwana asifiwe. Muriega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Muthoni kana wa Simon nĩguo njũĩkaine na Brandon ndĩmũmenyete kahinda gatarĩ karaihu na ngona mwana mwega wa gũtĩĩka kwoguo nyendete mwana nĩ ũndũ wa kũhonokia nĩ anenehete ti mwana nĩ anenehete harĩ niĩ nĩ mwana nĩ arĩa ndĩracokeria harĩ niĩ ndĩ mwana na ngagĩtĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũguo na gĩko gĩkĩ Brandon wĩkĩte
Ngai nĩ ũgũtwara haraihu toguo kaithe tũkorwo gakwĩra nĩ ũgũtwara haraya Ngai agwĩke wega na akũrathime na ngwĩciria kamũrigo gakwa nĩ ngũtũmĩte nĩguo Brandon Brandon no arĩrio nĩ ngũtũmĩte kamũrigo gaku very good atungatĩri mũgeithĩke nĩ ndĩmwendete na andũ arĩa mararũgama Ngai aromũtungatĩra na amũhe favor amen na njikaraga kũrĩa US no nĩ ngĩrirũkĩte rĩu ndĩ gũkũ ndirĩ ndĩragĩcoka biũ asante Wacaimo nĩ mũndũ tũnyitagĩrĩra mũno US gũkũ nĩ atũnyitagĩrĩra mũno ũguo Karango nĩ wega ũmenyete Wacaimo nĩ atũhe kana nĩ ahe Brandon 10,000 ciringi 10,000 mũhũrĩre Irohĩ wega nĩ tondũ ũhoro ũcio rĩu na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe nĩ ngũkĩerekeria tũgwĩtaga mũheshimiwa no nĩ njũĩ ndwendaga ũguo ngũkĩerekeria mũheshimiwa Kariuki wa Together as One kana wa Comfort Homes na tondũ gũkũ hamwe na ithuĩ na nĩ mũĩ mũndũ wa Ngai ũrĩa atũnyitagĩrĩra nĩ wega tũmũhũrĩre rũhĩ rwega mũhũrĩre Irohĩ rwega aca no mũkũu nĩ mũrakarire nĩ Brandon akĩrathimwo tondũ andũ angĩ nacio ngoro ciao nĩ ikoragwo ci njega no o ũrĩa mũndũ arathiĩ akĩrathimagwo igaithiĩ igĩthũkaga angĩkorwo gũtirĩ ngoro ta ĩyo gũkũ ndeiga rekei tũhũrĩre Kariuki wa Comfort Homes rũhĩ rwega thank you nĩ tuona nĩ tũrakenera kĩrathimo kĩa Brandon karibu sana mheshimiwa Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe ahunjia na aciari a Brandon nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani tondũ rĩu tũkĩragwo tũhe maguta gĩtĩo na mwene igongona tiwe mũno we tiga nĩ ũreha icio harĩa no rĩu no caba nĩ tondũ ũkĩgwetirwo gũkũ rĩu rũciũ ũgatwĩtĩra tũtikaria nginya gũkũ mĩtandao-inĩ no reke tuge atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ rĩrĩa arathimo ahũrwo mbica na gakari gake kega mũkauga mũndũ ũcio nĩ aretĩĩa na hĩndĩ ĩrĩa maragianaga na rũkũngũ mũtiraragia rĩu akĩra mũciari kanyũmba kega rĩ no ko gatũma wende gũthiĩ kacikeu kũmũrogithia ũngĩmũrogithia ũngĩteithĩka na kĩnona ici aronire mbia itingĩtuĩka ciaku kacikeu ũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũkũhĩtĩirie biũ ũnyone nĩ ngũgũtwara kacikeu hĩndĩ ndathiĩte kacikeu mũndũ ũmwe ahĩtĩirie mũno no ngiuga mbere ya mene kana biũ mũndũ ũcio nĩ mũrogi ndatigire ndahitha gĩcamba gĩakwa rungu rwa rĩrĩ ndahitha ngĩmwĩra he mũndũ ũiyĩte gĩcamba gĩakwa rĩu njĩra ũhoro wa mũndũ ũyũ ũitĩte rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ kacikeu tũgwĩkana atĩa nake mũndũ ũcio ndaiguire ahendetwo nyingĩ mũno cianũraire gĩcamba gĩakwa na gĩcamba gĩakwa kĩ rungu rwa rĩrĩ we nowe wahithĩte na nĩguo ũrenda kuga na rĩu ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũkĩmũhenia nĩ kĩiye nyone kana ndeto ici biũ nĩ ciama ndathire nginya kacikeu nĩrĩo ndamenyire andũ acio nĩ a maheni mũraihu ĩni no rĩu ũyũ no nduĩke broker ya kũmũtwara tondũ wakĩmenyire nĩkũ rĩu mũndũ angĩgatonga ciũragĩra kũingĩ rĩu ciaku Brandon kĩmenyere ndũgagĩtũgũgie ũguo tondũ ndũgũgwo nĩ nyingĩ haha hena andũ ndĩna thirĩ wao one Brandon ũkoragwo wĩ mũrata wakwa mũno tondũ Brandon ũrĩ ngoro nene na Brandon nĩ mũndũ ũrĩa ugaga ũhoro wa ma ona wĩ mũritaritũ Brandon nĩ mũritaritũ ũkagera gacera kau tondũ ndacuga kũtaga nĩ aragia kĩrĩa kĩ ngoro we mũtungatĩri Mary Lincoln ndĩna thirĩ waku na nĩ ngũka ma nĩ ngũka tigona nĩ ũndũ ũnyambatagĩria macicio kĩrĩa we wĩna kanitha we kwanza we tũkiuma haha tuonane tondũ ndĩna thirĩ waku na kanitha-inĩ ũnjĩre ngũka mbere ya kamĩrĩ etagwo mũtungatĩri Su ũyũ nĩ mũrata wakwa ũyũ ona nĩ endetie nginya mĩgũnda yakwa tũkĩambĩrĩria tũgĩtwo mũici nake we akĩhonoka niĩ ndĩ okuo we ndwakanire ndĩna manjĩtaga mũici na ndĩ haha na ndĩna mbia na ndũranyitwo
na ici ndirahea na i mundu okeuge wina ciakwa mbeu nengere ni migunda ya Kenya i mathina maingi ona kuu kwanyu tariu we December ndoinukire tondu ni uramenya aniko anyu amwetereire kuu na banga kuu ni Comfort Home ciendetie riu migunda ingoma nyingi eno niguo ingoma nyingi kaini na moranirie mugunda kuria Endeni na kuu ti Comfort Home ciendetie na makiuragana ona muthuri ugwetwo Judas mbeca ndia githaka eiteire hau mbeca iria agurire nacio githaka riu githaka na kuu ti Comfort migunda ikire mathini migunda ngoma nyingi nikio iguaga tukiro rimwe ni Bishop Mwangi wa Sakayo tukue tiri tuthi tukawaririe tondu naguo wi thina waguo niguo riu mundu uri ungi thina thire wake ni mundu gwito Maina wa OTC Bishop Reverend ona kuno nguka na nikuo tanjitaga rimwe gukagia maundu maingi Sunday ngariganiro na mamuthenya uri ukunjira ndirakwenda tondu windugatana ni ndite maguta mokanyona hau takana kanini nyina mirire tondu ni wega gutiaga maguta undu uri ungi ni ati ni ndite aciari na aciari o mwaka ni thiaga kumahe miringiti ngiri imwe agwitu Kirinyaga mehumbagire makaigua rugari tondu ndonire kirathimo giakwa ta kinana nene gukira o kia mami witu koguo ngiona no ndigitambatambagie na hau na kumagurira mikondovia na mikandamia magatwaraga kanyamu thoko koguo igua ngihitwo muheshimiwa ti muheshimiwa wa kuigirira no ngoro nditathiete yo mbunge no muthenya uria ndirimithie ni ndirikarira metha icio iguru tondu ni ndirona ta mataratu twara wega tondu gititikia nyina wa mundu na gutire mundu ukuite mwana undu uria ungi undu uria ungi ni kunyitirira mwana wa kahii ni ari thu nyingi riu